Waini wa kirathimo wa tariki 20 mweri wa keri naguo mwaka nĩ 2023 2023 nyambe gũgĩthiĩ cia gĩcicinga harĩ othe ũratwamũkĩra ũkĩrĩ hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa atĩ kĩmandaya na gũtikĩ gũkũ no thũmbĩ na rũhuho kĩambĩrĩria ndereti hwainĩ wa ũmũthĩ ngwĩraga Moigaga ngari itarĩ na mbomenyo nĩ njerũ nywa na rĩu niĩ tondũ tũrĩtio na ĩno ngũririkanie nĩ Maina Kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ yake Maina nĩ awa nĩ kuma kũ ya Mũrang'a na nĩ tondũ ũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe ĩtĩkĩra ũkorwo ũgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra Facebook ya Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo twaranĩrie ũmũthĩ tũkĩrũnga ciĩgiĩ ũrũmwe wa rũrĩrĩ kana ũrũmwe witũ kari a kĩrĩma. Yes, matukũ meragwo nĩ thĩgo nĩ ngũrĩrĩri na no mehĩkĩte o kwĩhĩka no na magĩthiaga ũguo twĩharĩrĩirie atĩa twĩbangĩte atĩa turakũra na njĩra ihana atĩa na ũndũ ũcio tũgũkorwo tũrĩ na Mheshimiwa Edwin Mugo kuma kũrĩa mwena wa Mathioya gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩcira nake igũrũ rĩgiĩ maũndũ merĩ matatũ megemainie na ũteti ũndũ ũmwe na ũtongoria wa kĩrĩma. Oro tuna Mheshimiwa Senator wa kaunti ya Mũrang'a Mheshimiwa Joe Nyoto tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ na reke ngwĩre kũrĩa Mũrang'a nĩ kũirugĩrwo rĩa maũndũ mothe koguo tũtinda tũkĩũria maũndũ maingĩ nĩ tondũ ciaga kũiguanĩrwo kũrĩa Mũrang'a no ngwĩra nginya mũndũ akĩende hanini mũndũ agucagia ndarwa na gwake na ũguo no ngĩgucie ndarwa ngĩtetere andũ a kũrĩa gwa Itang'a no reke tũkĩaranĩrie na nĩgetha ũkorwo ũgĩtwĩra ũrĩa ũrona maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere ũrĩa ũteti ũrathiĩ na mbere na gũkĩgariũra atongoria athure thĩinĩ wa Mount Kenya ũrĩa mathiĩte na mbere rĩngĩ na kũnyitanĩra okorwo nĩ wonete magĩcemania nĩgetha twĩũrie tũrathiĩ atĩa na okorwo nĩ twetereire rĩ tũgweterera nginya rĩ. Karibuni sana. Ngwambĩrĩria nawe Mheshimiwa Mugona nĩgetha ngũnengereria mwaro ũyũ nĩgetha ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri no wega tũkĩmenye kũrĩa Mathioya maũndũ makĩhana atĩa na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti. Thengio mũno Maina Kĩhumo. Wetu tũcemanagia na kĩroko tũcemania hwainĩ. Ũmũthĩ gwĩcia nĩ mũthenya mũnene tũcemanĩtie hwainĩ na ndĩrĩte gũikara thĩ na Senator. Na Senator wakwa kũrĩa Mũrang'a. Kũrĩa Mathioya ti kũru no tũrabanga ũhoro wa bursary gwĩciria by next week tũkũmahe bursary ya day ya boarding ya tertiary na no tũkĩthara mfumo mwerũ wa online bursary system kera turaka barabara 12 na mbeca iria cikoragwo ciarũkĩte 60 million barabara ĩrĩa ya kũrĩa Mũgeka nĩ tayari contractor ya gũthiĩ site as soon as possible ĩrakũrĩ Kenya na very soon president nĩ agũka kũ launch barabara ĩrĩa ya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kanjama Kamagogo kathi kũndũ gwĩtagwo Kora kathi kũndũ gwĩtagwo Gĩtugĩ kathi Icũi ũkarũga nginya kũrĩa Karũgia kũrĩa Kangema koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũreka twĩna project almost 7 cia thitima iria ongoing na ingĩ rĩu mũndũ ndatinda gĩthiĩ kwa ofici cia Kenya Power cia Rural Electrification Authority tondũ rĩu no nginya tũrehe ũtheri kũrĩa gwitũ Mathioya. Thank you. Ndoga mũno makĩria nĩ wĩra mwega tondũ mũndũ endaga kũmenya mũtongoria gĩthurwo nĩ atĩa aragĩka kana hihi agĩthire toro na nĩ wega gwĩtarĩria nginya maũndũ marĩa wĩkĩte na marĩa ũkoretwo ũkĩharĩria gũkorwo ũgĩka. Mheshimiwa Senator kwĩrwo atĩa matukũ maingĩ tũtiĩrĩgaine rũcinĩ nĩ tũterĩgaine rũcinĩ nĩ tũtete hanini no nĩ wega tondũ twakĩona hwainĩ nĩ wega Kĩhumo na nindĩ na ũrũmwe kwĩrĩgana njoye kanya gaka nĩgetha nyambe ngĩithie eroreri othe ya Kameme TV na mũno makĩria andũ a kũrĩa gwitũ Mũrang'a arĩa matũneire wĩra tũrĩ na njamba ĩno ya Mathioya kĩneo Mathioya na nĩ kĩneo Mũrang'a kĩrĩ yothe no gatiba nĩ ndĩkĩendaga kwĩra andũ aitũ yaugire andũ aya maneagwo CDF metagwo members of National Assembly no gatiba arĩa mathondeka makĩona Senator ndagĩrĩirwo nĩ kũneo nakĩ wĩra wake nĩ gũthiĩ agethera gavana indo kũrĩa Nairobi kũhĩtũkĩra kĩndũ gĩtagwo Division of Revenue Bill na Senator wa Mũrang'a Joe Nyoto nĩ etheire kang'ata wa marũa rĩu makĩria ma bilioni 8 iria cigũka
nigetha nake athie ekire mathibitari ndawa athondeke horo urimi eke mathibitari magire manathari maitu athondeke riu seneta wira uria ungiacoka kuruta ni athie agagicoka akenda kumenya kana indo icio ni ciahuthikire wega ongenda kuririkania andu aitu ati oversight ya mbere muno bataire gwikwo ni county assembly kana ma MCA tondu governor atanahuthira mbeca oro ciothe no mhaka ambia matwarire mendekithia make marenda kuhuthira mbeca mahitukie na koguo mangihitukia muhuthire moru wa mbeca andu aria mabatire gukorwo muno makiamba kurio ciuria kiu ni andu metagwo MCAs koguo andu aitu mamenyage senator ni ta jaji andu atathia kunyita muici na kou agathii kunyita munyi wa canga ni fairo erehagirwo andu aria mena wira the primary responsibility ya oversight uria thirikari ya county rahuthira indo ni county assembly MCAs na koguo ni wira wakwa ndiraruta mbeca ni ndiretheire governor na thirikari yake riu kiria kiho ni mahuthire wega na ma MCA nao mahitukie mitaratara iria ya guteithia andu aitu na nigetha gukorwo gukinyanirio motungata wega thini wa county itu na koguo ni wira wakwa ndiraruta na ni njokagiria Ngai ngatho ni tondu wa kuhotithia kuruta wira Thank you. Tulio hau mweshimiwa ni tondu ngirora we thini wa constituency ciothe cia Murang'a ugifatie gukorwo githiururuka guothe mundu agikiaga kuria kiharu ni kuria kai senator athire ko mundu akwage mathioya kana maragwa kigumo kandara ni gukoretwo ukihota gukorwo ukionana na atongoria aya na tungitukuririra horo wigi leadership ya Murang'a ni tuhotete gucokanirira ta atongoria a Murang'a undu tungiuga thaisi Murang'a ni tuyaine wega ni tuikaraga handu tukanywa gacai tukarunga cigie Murang'a niguo ni tukoretwo tugicemania tutirigite gucemania ni tukoretwo tugicemania na utongoria uria wiku wa Murang'a ndagika-ini ino kihumo no ngwire na no njire andu aitu a Murang'a ati ni mathurire andu marahota guthikaniriria na ni turarire wega muno na ni tucemanagia na tukaria tukanywa gacai na tugacira onako tutirigaine gucemania na koguo ngicokia hakwa njue ni thia matura o uria gukiagirire ta riu kimia githiru ni twatindire na mweshimiwa wa Ndindi muthenya wa keri na wa gatatu riria thiaga gukiruguria mubango uria ararehire mwega muno wa gutuma ati aciari maririhaga oro tubeca tunini 1,000 tamu na tariu ira ningi ndatinda kigumo na kuo ni ndirathomire onako mweshimiwa Munyoro tutinahota kunyitana ni ndirathomire kuria Kangari Catholic na ndirari kuo tene muno ndarire njohereire ngukuio tondu mitha kuria Kangari Catholic yanjagia thaa 1:30 na ndire ndagucererwo ndiracoka ndirauma hau ndirathie kundu gwitagwo Mununga murimo uria ungikuna kuo ni Kinyona no kigumo na kuo ndirathoma na Catholic bado ningia kurugutwo Mununga ndauma hau ndiracokire ndirathie gucakaithia Wangunjiri evangelist tondu atigitwo ni baba ona ni uyu guo na njoe kanyaga kanigetha ndimere pole ndacoka ndirathie hare handu hetagwo Karuri o kigumo bado handu hena madamu okuite witagwo wa Muyu hare Gititu nake ni ndirathire ku na ndiracakaithia andu acio koguo ni matura makwa ni thiaga mothe uria Ngai ahotithia Thank you. Tukiaria horo igie urumwe wa kirima muthenya wa umuthi. No nginya tukiambia ikwigwa ambagio mae na ihenyene kana ambagio ira na ihenyene. Riu uhoro wigie utongoria wa Murang'a uhana atia gatagati-ini ka ogwo senator aroiga inyuita members of parliament mukoretwo maybe hinde tukwari uhoro wigie maendeleo to yu andu guthi marathie magataha na thigwire ni kwina ritaki yure DP ule arakiugire ni wahota gwithira ini ni kwa ni urutirwo na no ro utongoria Murang'a mukoretwo mukinyitanira ati niguo gutigirira nigi egukorwo etigitwo na thutha ni gukorwo mutire na urumwe kwario batia gukomorani uria Murang'a utania ndo na uria ngari muno makiria kwira senator wena wira wake
na wira wake MCAs mena ogera NGCDF kiana twagomire gaem ndagwa gafura migo na pride shira itatu na through that presentation ndio kuona milioni 33 na hiyo milioni 33 nisho tureka atia na ba tuo mheshimiwa Jonyo tu akire ofisi ni ari ofisi ya ahote ginya kugia na kindu gitagwo mobility senate oversight fund ino yake tia projects na mbere kuria pata muno maina kihumo na neko haki basari no mo kugi no era ya no one man one vote maugaga 1 shilling 1 kilometer to abeto mahiu daka Mount Kenya hayo basa girida to girinya no miene regi itarenda kugweta kani ciana nyingi muno guku transition ya ciana ici kuma standard 8 kutabia cia kwa muhuko maina kiumo basa rende goraga uniform tuteagira mamuranga hone tuteagira surgeons hone tuteagira madagitari hone tuteagira senator ogi ta Jonyo tu mamuranga maybe tana tulikuwa kiuga na ono tukoro dukuweta na ndezi da kuri ugihutia last week omubuga agikuru tuti ogolia du muraga MPs ari odiatia na nikyo tukiario horie o tukiamba gucoka thine wa muranga hi mwana ikara ugo mukeuria na twathie bunge tuko nyora twagiro koro taru nake juge muranga ithu maurumwe wa muranga uhoro wa bunge turarora muno the most experienced MPs na tugirora MP wa home gatatu ara tuika pia mathiete tamu ici ndi Nyoro tugacoka acio angi mokite uguo koguo ni ngiurio hari nie mundu ria MP uraturanyitithania Muranga Nyoro Muranga tha ici ndi na gutoni uria tugiota kurani constituency nayo ya dari hobesha da ku benchmark kingpin wa siasa ati mundu gutinda kirumiro ni andu we are looking at the kingpin wa ideas tutirenda ati ni arumiro ni andu ati gukugiriria turenda ideas kwa tha ici ti uria wa tene ati kana ithuĩ nĩ twarũgamire mbere ya andũ tũkĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo minimum cia macani cia iria
kwanika 2027 nie na Jonyo tu muno yari ya Kenya Kwanza nogo ni ngoro toke korwa tetu ndona gutia iko kuri kwega Maina Kihumo kabisa mheshimiwa sana ndo ahutia muno revenue a bill na tonaga na tukeri horo ye gucira ta nyumba toru ukiragwo itaritari ndundu ri huragwo na njogo memwe ni muonanaga na maseneta maria mangi makirima kana mundu wa Murang'a ni aikarie wa Nyandarua wa Murang'a wa Kiambu na Nyeri ni muonanaga mugaikara thi twerekeire ko ta nyumba thengiå kä humanä rwa kä uria kä u nä twonanaga maita maingä senators ya Kirima ona arä angä kä kaå ndå bomo tarä tå tingäamba gå cira cira tå gatetera andå aitå maneo kana mbeca nyinga ingä gå kä ra counties iria ingä kå ringana tugucoka tumenya kiura turaci ni turariti wega muno tasi ni tukagea no horo wa gucokanirira gicokerera kaundu kau mheshimiwa wa Mathioya mheshimiwa Mugoma my brother agweta no na gucira bare yo nene ni ndwari no muhaka tukorwo mbeca ikirumirira andu tondu ndungitwira ati uria wari wa mugunda wigana ati niguo mbeca ikareho tondu ni mahena kaundu kamwe ario muhaka ta andu akirima no nyende kunya agacagua amenye uria gutucokaniriria ta andu akirima kana atongoria akirima tondu gutingitwi mwana wa counties icio ingĩ atigara ona magatwaragwo university cia nja no na gũkũ gwitũ nĩ tondu o maraneo mbeca nyingĩ na andũ gĩthaka kĩao no gĩkorwo gĩ kĩharie werũ ire gũkĩra muno guti handu tugaga kwa ngerekano ni reke ngwete guti handu tungiuga ati kura cia Wajia ciena uritu munene gukira kura citu cia centro ciana guku Kirima-ini kura uingi wacio kuria iri no muhaka ciri wa andu kuringana na tungithie tuthugure kaundu kau ningi makiria kari erutaga mbeca kuri andu itama makurego mishara kana mari magoti mahithitwo thogora-ini wa indo iria andu maguraga oro muthenya o muthenya tondu riria mundu wagatuthia andu aitwa boda boda marutaga wira na hinya muno na andu acio no muhaka nao twicirie uria tukumekira nigetha tuone maundu mao ni magira insurance tumenye kana no maneagwo no kugie na agency iri neagia andu a boda boda insurance agency ya thirikari akariho na akorwo ni 500 mwaka akona insurance ngwetaga mundu ucio agithii kunywa tumaguta haria anywa twaigana tondu memegira kinya igana ni kuhatiririka hari ona igoti rya thirikari koguo mundu wothe ni arariha igoti ngauga atiriri andu nio marihaga igoti ti thaka koguo tutingituika ithui na guku Kirima-ini to twina uingi wa andu ithuĩ tugaciarithia mbeca kana ithuĩ turariha magoti maria thirikari araruta mbeca kurimo no tukarehe ikagairwo angi makagairwo nyingi na nĩ iria ithuĩ turehire na uingi witu ithuĩ tukaneho kanini na nĩ ithuĩ athũkũmi a mbeca icio koguo niĩ challenge yakwa nĩ harĩ His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua atucokanĩrĩrie tugie na common position tutongoretio niwe no muhaka riu gucenjie ndungituika ati we wi murimi utaria
we tuike uria senate yatuirwo nyongu irugaga na ndiri ni ndi na thina na senate guikara tuikazigo no tutigithikira kirima tuthii na mbere gukorwo ati andu aitu makarehe igoti magacanga gikeki giothe nio mararuga hakuhi githiri kuota giakio no maraneo gakuota andu angi makegangaraga ku na keki ire ithu turugite mekage maundu manene ithu tigihota gwika kaundu kau no mahaka twakariririe na koguo nie twacokanirio na njui the deputy president na mundu very committed na maundu maitu ma kirima atucokaniriria ni njui ni tukunyitana na tondu muthuriga umoja ni nguvu utengano ni udhaifu oho njoke njurie deputy president atunyitithanie gutigatuike hari undu ungiuka tutuike akwamura akwamukanio ati uyu no ria atucokaniririe nigetha tunyitane na twanyitana bare no na ni bare ro itu matuko maingi tutige ni twamehotana yes one man one vote one shilling. Okay, thank you na tuko bagwikiria nigetha tucokererie na ndeto ya urumwe makiria ne ndronde matuko mathirite andu ni merega gukoruma makigutha magethie icera ugu ne gucerera mutongoria wa bururi na muruga ni magicoka na muci gucio ni imwe ya unit area hi turakiaria uhoro wa tuko tukigira maybe makiria iguru rigie urumwe uria turaria uhoro waguo ta aikaria kirima no twere kumenya mbunge kana ni gukoragwo ni njui kuri na mbunge ingi muno thiini wa Central Province no twere kumenya kana ni managia na muthenya uno umwe mekwariria na kire tumaga tuhotonerwo na harugongori hihi niki tonyona ta kuri kaundu gathiaga na mbere tuma tukoruta mheshimiwa James Gakuya na tuhota uko tari nake no agikinya no tugo tukenyitanira tugithii na mbere na ndereti hwaini uyu wa umuthe tukwamba gwikiria mawoni maku ni metekerie kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kana kwitukira kore thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo tukiaraniria ni amu ni kwendana no tigugitua cira turacoka turathi kurai Kameme TV. Friday no tariki 24 Kameme TV tunyitanire na Blessed Nations Assembly Church Karatina kwa Reverend Benson Blessed nituragwitira kesha ya mahoya